Thutha wa ihinda iraya rĩa gũthomera mĩciĩ kuma cukuru ihingwo nĩ ũndũ wa mũtuthũko wa COVID-19, gĩcunjĩ kĩa arutwo nĩ gĩcokete irathi-inĩ mũthenya wa mwambĩrĩrio nĩguo kuĩte cabi cia mũtũrĩre mwerũ mĩkĩre-inĩ ya maũndũ na mũikarĩre-inĩ wa ceceni cia gũthomera ĩrĩa kũmenyererwo nĩ mũrutwo wothe kumane na rĩu. Tumefurahia, tumekuja shule ndo tuanze kusoma. Tumekaa nyumbani for long. The difference here in school is that you can be able to learn without any distractions. You can be able to at least ask the question you could not ask at home, and you can also be able to understand what you are learning much more better. That these are our children. They are not monkeys. And now that we have decided we are moving forward with them, ours should be to encourage them and not to discourage them. Gũtirĩ mũrutwo ũrĩtĩkagĩrio gũkorwo arĩ kĩrathi atarĩ na maski, na Ministry ya Gĩthomo ĩrendekithia o mũrutwo akorwo arĩ na maski igĩrĩ. We may not have to provide masks for all the parents, and the position is that we shall provide masks for the less fortunate children. So all those parents who can afford 70 shillings to buy 2 masks which are reusable for 6 months, we are asking them to go ahead and buy them. This is the new normal. Gĩkĩ nĩ kĩambĩrĩria kĩa arutani gũikara makĩririkanagia arutwo igũrũ rĩa mawatho na mĩtaratara ya kũrũa na COVID-19. Amwe kũrĩa mararĩ gũtirakorwo na network, it was also a challenge to through that Zoom nĩ abatara gũkorwo na bundles. Na aciari amwe nĩ ũndũ wa ũrĩa kwarĩ matirarĩ na ũhoti ũcio. So tũtigũ-victimize ciana na syllabus tũkwambĩrĩria harĩa twatigĩire. Arona maratũconsider nginya tũramba kũrĩha nginya nuthu nginya ona ũngĩkorwo wĩna kuota nĩ maretĩkĩra. Koguo aciari arĩa mena guoya macokie ciana ciao. Although physical distancing shall be and shall remain a challenge to us, it should not, and I've been reassured by the teachers that it is not going to be a bottleneck to our resolve to open our schools for our beloved children. Harĩ cukuru iria ihũthagĩra mbathi gũkuua arutwo, ciegũbatara gũthiaga tribu cigana ũna nĩguo kũnina mũhihinyano wa arutwo. O mũrutwo arĩbatara gũikara na maski yake arĩ mbathi-inĩ na gwĩthamba moko akĩingĩra na akiuma mbathi-inĩ. Now we are glad that we are back, even though we are back with masks, social distance. We just thank the government that they made it possible for us to come back and to continue with our studies. The teachers are prepared to give them education, so that let us support this time so that we can now move together with the same level we can be able to achieve. Macini cia gũthima ũrugarĩ iria ikoragwo irĩ kĩhingo-inĩ na mũndũ wothe ũraingĩra thukuru arĩambaga kũrorwo kana ũrugarĩ wake no ũkorwo ũrĩ na ndariri cia mũrimũ wa COVID-19. From now on, can we have positive thinking, and that if there is a problem, as you point out the problem, also help us to solve it. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karithi wa Mũnene.